Gũkũ kwĩ maũndũ mekĩkaga magakĩrigithia atĩrĩrĩ. Ĩĩ, maũndũ mamwe mekĩkaga atĩa ĩ tondũ he mũndũ eka kĩũndũ ũkona kangĩ kĩgũrũkire ĩ. No ũcio ũtuĩkĩte ndakĩrekia mbaũ nake. Nĩ Bosco, ndona Bosco mũraihu. Bosco ndiamuona wa haha gacorue. Ũũ mũno brother Michael. Eh, sister ake ndegũka kuma rũraya. Ĩ ndegũka mbaire. Eh, rĩu rĩ, eh, magathiĩ makagũra nyama. We agatigwo na kũu sister ake kaino. Ĩkainũka na mũcehe nĩ gũtukire hihi. Ĩkamenya gũkũ na kĩ? Nĩ gũkĩra na kanyama kega mũno gastiki. Gastiki kahĩu. Aha. Na gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nĩarĩithĩtie kĩrĩa. Nĩarĩithĩtie ngui. Kũrĩithia ngui ndĩ kũrĩithia irĩithagio kana nĩ kũigwo? Whatever, ũgwĩta kũigwo, ũgwĩta kũrĩithia, ũgwĩta kũbuga, ũgwĩta kĩ guothe nĩ atĩ nĩaigĩte ngui mũciĩ. Ngui thaka mũno, nene mũno ngui irĩaga kĩrĩa mĩkora. Oh, eh. Okorwo tukũ ndiũĩ kana nĩ gũkĩrĩo kana nĩ gwĩka atĩa. Ehe. Nĩokĩra na ngui mahĩndĩ, thikĩrĩria. Oh. Haya, oi ma ngui. Mahĩndĩ nĩ mahĩu. Ena nyama mwena ũyũ, steak ĩno arehire sister yake, ena mahĩndĩ mwena ũyũ ũngĩ ma ngui. Aha. Ndakĩingĩra ngĩti-inĩ wega ti ũtukũ. Aha. Ngui nĩ ndakĩmũreka nĩ kũmũhambĩrĩra na kĩ nĩ iraigua nĩ yanunga nyama na kĩ na kĩ na kĩ. Anyitire wega mahĩndĩ. Oh, ĩni. Ĩni akĩmaikĩria ngui. Thikĩrĩria akĩnyita mahĩndĩ wega akĩmaigĩrĩra kiugũ-inĩ kĩa nĩ kĩaga kana nĩ kiugũ? Nĩ kiugũ kana o kĩaga? Akĩigĩrĩra kĩaga-inĩ kĩa ngui kanyama karĩa steak ekũrehire sister yake rĩ nĩko aikĩirie ngui. Tiga. Kai. Nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ choma. Choma tũbaru nginya guoko nuthu. Anyitire agĩikĩria ngui akĩrigwo atĩrĩ ĩ nĩkĩ ĩ nĩkĩ nyamũ ĩyo yanunga wega ũguo. Gũthiĩ kuohora atĩ ĩrĩa ekũigire kĩaga igũrũ gwĩta sister yake atĩ nĩgetha sister yake acanjamũkĩre rĩ, sister yake arigwo atĩrĩrĩ ĩka ngũrĩre nyama ya mũthemba ũrĩkũ we kũrora ũi nĩ mahĩndĩ ma ngui. Maheni. Rĩu matiĩkĩrĩra nĩ maikĩrio ningĩ ngui ngui ciarĩire maita maigana choma njega na mahĩndĩ macio. Arabu. Mekũrehania igũrũ atĩa? Amwe nawe ũngambia kũingĩra nacio nyũmba ciothe tũthathaũrĩre nyũmba. Akorwo ũguo mũndũ ekaga niĩ ndanakĩhĩtithania. Niĩ nĩ ndĩrahĩtithania. Ũgaikĩria ngui nyama njega. Ti nyama nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndũkani.